barokaga ũraria ũhoro witũ hau njuge atĩrĩrĩ ũcio nĩ mũndũ mũru tondũ nginya gũtigithio nĩ atigithirio hunjia. Rekei ndĩmwĩre baba ũcio ũciarĩte Somba twamwĩtaga baba John Gĩthua. Baba ũcio atũraga na iraka ekĩrĩte nguo ciake iraka ndaumire ndetie mũgũnda. Wandua nĩ ũkũmaka ngĩkwĩra mwanake ũcio baba akua arendirie mũgũnda wa baba, arendia nginya mbĩrĩra ya baba John ũcio brother ya baba. Ũmũthĩ ũyũ Somba ũcio ũrarũgama hau akauga nĩ chairman wa nyũmba ndarĩ mũgũnda na gũtirĩ mbĩrĩra ya baba tondũ nĩ ciendirio. Koguo rĩ mũndũ wendetie mũgũnda rĩ akendia nginya mbĩrĩra ya ithe rĩ angĩũka kwarĩrĩria ũhoro wa mũndũ wĩ mocarĩ ũracindanĩrwo nĩ ciana ciake atĩa. Angĩkorwo ithuĩ tũrenda kĩimba kĩa baba tũke tũmũthike haha nĩgetha twĩrage ciana citũ atĩ ũyũ nĩwe warĩ guka wanyu, ũyũ ũkomete haha nĩwe warĩ guka wanyu ũrĩa niĩ wanjiarĩte. Nake Somba ũcio ũratuĩka nĩwe chairman wa nyũmba nĩ kwendia endirie mũgũnda na akendia nginya kaburi ga ithe. Mũndũ ta ũcio angĩrũgama auge nĩ chairman wa nyũmba ĩrĩkũ, angĩrũgama ere mũingĩ atĩa, angĩrũgama cira-inĩ wa andũ maragucanĩria kĩimba gĩa ithe atĩa, angĩkorwo we harĩa athikire ithe ndarĩ na bata naho nĩ ahendirie. Ũhoro waku? Mwega. No ũkĩririkania mwĩroreri wĩtagwo atĩa? Mwega mwĩroreri njĩtagwo Wairimũ wa Mburu na nĩ ndaugĩte niĩ nĩ niĩ mwana ũrĩa mũkũrũ wa mũthuri ũcio wĩtagwo Mbũrũ wa Kĩnani wa mũtumia ũrĩa mũkũrũ wĩtagwo Peres Wanjiru wa Mburu. Nĩ tũragĩkĩria rũgano na ndĩrakĩona andũ makiuga we wĩ njamba. Nĩ ũrũme ũrĩa ũraumĩrire naguo? Ti ũrũme wa ndua, nĩ kũmenya ũndũ ũrĩa ndĩraria uma mũtheri. Mũndũ ndaconokaga rĩrĩa ekwaria ũhoro wa ma, ona mũndũ ndaconokaga rĩrĩa ekwaria ũndũ ũrĩa anona kana anaigua. Koguo njuge o ũguo athikĩrĩria marakiuga ndĩkĩrĩ njamba na ningĩ gũkorwo ũhoro ũrĩa ndĩraria wa baba nĩ wa ma ĩrĩa ĩtagwo matheri. Na tũrĩ o hau rĩ ndĩronia naguo mwena ũrĩa ũngĩ naguo no mararirie rĩngĩ. Hihi nĩ wonete nyamũ icio? Ke njuge ka video kau ka ng'ang'a kũrĩa kwa Mũtembei nĩ ndĩrakonire na ndinahota gũkarĩkĩrĩria gothe wa ndua tondũ ngoro yakwa nĩ ĩraiguire ngoro ũru. Ndĩronire o part 1 mathiĩ break niĩ ndinacoka rĩngĩ tondũ ndĩna ciũria nyingĩ mũno ndĩreyũririe. Wandua mwanake ũcio rĩrĩa arambĩrĩirie kwaria arambĩrĩirie gũtheka, aria kaũndũ agatheka, aria kaũndũ agatheka. Ngĩamba ngĩũria kĩũria kĩu ngĩkĩũria atĩrĩrĩ, karĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ funny ng'ang'a araria ũratũma wagweta kaũndũ agatheka, agweta kaũndũ agatheka. Ũndũ ũcio nĩ ũratũmire njigue ngoro yakwa ũru na ndĩracoka ndĩraigua maũndũ marĩa araria nĩ ma maheni matheri o gũcokera maheni marĩa aheanĩte gwa Chuma Moto. Ndarĩ ũndũ ũngĩ mũgeni araririe kuma harĩ ũndũ ũrĩa aheanĩte gwa Chuma Moto. Koguo nĩ gũthiĩ arathire gwĩcokera maũndũ marĩa arĩtie gwa Chuma Moto. Koguo niĩ Wandua ndinakerorera kararĩka nĩ ũrĩa ndĩronire mwanake ũcio angĩ-behave. Tondũ mũndũ wĩna mũciari wĩ mocarĩ mĩeri 7 na ũyũ nĩwe 8 rĩ, kĩrĩa kĩngĩtũma athiĩ agatheke kwa media rĩ, ũguo arathekaga rĩ nĩkĩ? Mũndũ wĩna ruo rwa ngoro tũtũrĩte macira-inĩ korwo nĩ ũma araragia rĩ angĩthiĩ gũthekio kwa media auge nĩkĩ kĩramũthekia. Ũguo rĩ ndĩronire mandĩkĩte harĩa mwena wa Facebook marauga atĩrĩrĩ onawe ndũrĩ genuine tondũ angĩkorwo wĩ genuine onawe nĩ ũngĩrarĩra. Reke njuge atĩrĩrĩ na njĩre mũthikĩrĩria wakwa atĩrĩrĩ, maithori matirĩ ũndũ maminĩte. Gĩkũyũ augire ona mũndũ nĩ eririthagia mambaki. Ona no ndĩhake biribiri na maithori manyũrũrũke henie mũthikĩrĩria atĩ nĩ ndĩrarĩra. Maithori ma kũrĩra ma mwĩrĩ matirĩ ũndũ maugĩte, kũrĩ maithori ma ngoro na ngiuga ũguo mũthikĩrĩria wakwa nĩ aramenya ũrĩa ndĩrauga atĩ nĩ kũrĩ maithori ma nakũu ngoro mũndũ arĩraga ona ategũtinda akĩanĩrĩra kuga nĩ ndĩrarĩra, ũkarĩo nĩ kĩũndũ kĩu nakũu thĩinĩ wa ngoro yaku watarania maũndũ marĩa marekĩka. Koguo rĩ gũtuĩka atĩ no njikare haha nyambĩrĩrie kũrĩra rĩ nĩ kũhenia mũthikĩrĩria, na ndĩrakĩhenia mũthikĩrĩria nĩkĩ? Mĩeri 7 no ngorwo njikaraga ndĩraga, mĩeri 7 baba e mocarĩ no gũtuĩke njũkĩraga o mũthenya ngarĩra.
Wandua ti wega kuhenia muthikiriria na ku pretend niĩ ndingĩhota ku pretend tũrĩ hau hena andũ marakoragwo makĩũria Wandua tatũrĩrie ciana ici cituĩtwo a? Nĩ wega Wandua, mwarĩ wa maitũ ũcio warĩ mũkũrũ etagwo Wangũi, ũrĩa njugaga nĩ atũtigĩire imwana igĩrĩ. Wangũi atuĩtwo nyina wa mami, tondũ mami nĩ agĩte na kairĩtu kangĩ mbere ya my sister ũcio na gagakua, getagwo cũcũ wa baba. Mami witũ etagwo Wanjirũ na cũcũ wa baba ũrĩa ũciarĩte baba etagwo Wanjirũ. Koguo mami nĩ acokire agĩciara mũirĩtu ũrĩa wĩ thutha wakwa na nĩwe wĩtagwo Mũthoni. Na Mũthoni atuirwo Mũthoni tondũ ndangĩatuirwo Wanjirũ tondũ cũcũ wa baba etagwo Wanjirũ, tondũ nake mami etagwo Wanjirũ. Koguo Mũthoni ũrĩa wĩ thutha wakwa nĩwe ũtuĩtwo nyina wa baba, no nĩ ngiuga ũhoro wa gũcokio arĩa Agĩkũyũ nĩ maramenya atĩ mwana ũcio nĩ akuĩte nĩ wa gũcokio rĩa kerĩ, nĩkĩo etagwo Mũthoni na nĩwe nyina wa baba. Njũke harĩ niĩ nĩ niĩ wa gatatũ. Niĩ nĩ niĩ wa kerĩ ngwambĩte kũheana ũhoro wa nyina wa baba. Niĩ ndĩtwo sister ya baba, na sister ĩyo ya baba yakuire mweri wa ĩnana last year, na nĩwe warĩ mũkũrũ kwĩ baba, nĩwe warĩ mũkũrũ kwa baba na nĩwe ũkuĩte baba. Kwanza baba niĩ akĩ introduce harĩ andũ, areragwo andũ ũyũ nduĩte Edith witũ, ũrĩa wanderire na ũrĩa wanguire. Baba arahũthagĩra kiugo akera andũ atĩrĩrĩ, tiga Edith witũ anyitire ngoi ndikagwe-rĩ, korwo nĩ arekirie ngoi-rĩ nĩ ingĩakuire. Icio nĩcio ciugo baba iria ara introduce-aga akĩni introduce niĩ handũ harĩ andũ. Koguo niĩ nduĩtwo sister ya baba. Hagoka mũndũ ũgwĩtwo Wambui, Wambui nake atuĩtwo sister ya mami. Hagoka Wanjikũ, Wanjikũ nake atuĩtwo sister ya baba. Tũigana ũguo Wandua. Mwena ũrĩa ũngĩ nĩ matuĩtwo ke njuge mwena ũrĩa ũngĩ mokire mena marĩtwa igoti-inĩ. Mwanake ũcio wĩtagwo Ng'ang'a, na Wandua nĩ ngũkũne kabindiũ kau wĩkĩrĩre athikĩrĩria. Mwanake ũcio wĩtagwo Ng'ang'a nĩ oririo nĩ wakiri witũ akĩmũria atĩrĩrĩ, matuĩtwo ũũ? Agĩtarĩria, agĩkiuga ũrĩa warĩ mũkũrũ etagwo Wawerũ atuĩtwo kũrĩa nyina ahikĩte mbere kwa Joseph Mũgethi, atuĩtwo ithe wa Mũgethi. Mwana wa kerĩ nĩ Rosemary ũyũ deputy governor, atuĩtwo nyina wa Mũgethi. Mwana wa gatatũ agĩthiĩ atarĩirio ũguo nginya agĩkinyĩrĩrwo we mwene, akĩũrio we nawe-rĩ ũtuĩtwo ũũ? Akiuga niĩ naniĩ nduĩtwo sister ya mami. Koguo ciana icio ciothe agwetire na kanyamũ kau Wandua ũthakĩre athikĩrĩrie, na nĩ ndĩronire nĩ ũramathakĩire. Ciana icio ciothe gũtirĩ ũtuĩtwo mwena wa kwa baba, tondũ nĩ gũkũ ciokire nacio. Na korwo wathikĩrĩria kabindiũ kau wega, mwanake ũcio nĩ atarĩirie akauga atĩ ciana icio imwe, ciana ithano ituĩtwo kwa kũrĩa nyina ahikĩte mbere kwa mũndũ wetagwo Joseph Mũgethi. Tondũ korwo no mũririkane athikĩrĩria aitũ, nĩ ndĩramwĩrire mũtumia ũcio gũkũ gwitũ ahikire rita rĩa gatatũ. Nĩ ahikĩte rĩa mbere akahikio nĩ Joseph Mũgethi na agĩcoka akĩhika rĩa kerĩ agĩciara ciana ici ingĩ inya, no kũrĩa aumĩte na ciana ithano. Is there any other person who witnessed that? Joseph Kanyere is here, he's private secretary. Joseph Kanyere is who to your father? He's a son to the sister He is a son to the sister of our father. of Kenan. Yes. He's not Kenan. Kenan is biological child. No, Thank you. it's not. Mr. Hinyajui, come and sit on what has Charles Owero named after? Charles Owero was named after Joseph Mugethi's father. After Joseph Mugethi's father. Yes, Who is your second born? Rosemary Kireka. Rosemary Kereka, what's her middle name? Rosemary Jerry. Who is Jerry in Magdalene's family? The grandmother. Grandmother That is the mother to the father. the mother to the father. That is the mother to Joseph or who is Wanjiko? Who is Wanjiko named after? Ochipo is named after our grandmother from the mother's side. From the mother, so Magdalene's mother. Yes.
Who is the fourth one? Alice Ombo. Alice Omboi. Who is Omboi? This is one of our aunties from Joseph's side. Is she the eldest? He is, I think, the first auntie. The first auntie. Yes. And who is your is it fifth or sixth? Who is your sixth born? The sixth born is Josephine Wairimu. Josephine Wairimu. Who is Wairimu? Wairimu is an auntie from our grandmother's side, from the mother. Your auntie from your mother's side. Yes. So that is your mother's sister. Yes. Is she the eldest sister? Yes. From the father's side. An auntie from the father's side. So it is therefore true that these children, or rather your mother had a habit of naming children according to their equipment. Is that correct? That is the. No, is that correct? That is the culture. Thank you, that is the That's culture. how the people used to. Thank you. Now, going back to now the three children who appear after the seven. Yes. Who is your first one? Nahashon Bure. Who is Nahashon Bure? I might not say it was named after me. After anyone. Yeah. I want you to look at the obituary for your mother. Yes. And this is why you apparently want us to believe that you do not know. Yes. But you seem to have been there in that body, isn't it? Which one? In your mother's body. Oh, I was there. Okay. My mother's side. And in fact, you're the one who read the eulogy. I heard the eulogy. Now, and you do not remember reading anyone called Nahashon Bure. I have said Nahashon Bure is my brother. Yes, and I asked you who is named after, you said you don't know. I don't know who is named after. You don't know. Okay, now, can you read from there? Nahashon born in Kamaki village, Shadia, late Margarine, known as mother to me, was alive to her parents. Late Nahashon Bure in Addis Ababa. So, is it correct that your grandfather bore the same names with your brother? Is it also a That means he coincidence was linked from the side of the father to your mother? to the mother. Yes. To your mother? To my mother. She's also your mother. To your mother. Yes. Any reason for the departure of that culture? I don't know. I am not private to them. No. Do you know Patrick Karanta? Yes. Who is he? He's my brother. Who is Karanta? Who During is he named after? unless I ask. It's okay, you also don't know. Now, do you know yourself? Of course, you know yourself. Yes, I Who are you named after? Who is Nana? I am named after one of my uncles Called from the mother's side. from the mother's side, called John Nana. In fact, specifically John Nana. Not John. John Nana. I said John Nana. Not John. But I'm not named John, so it means that there is some departure there. It's okay. There's some He was important, John. but we always speak the middle name. He was John after. So it's I okay. am not It's sorry. no problem. No problem. Yes. But you confirm that you are named after. Maybe yes. Maybe yes. Now, any reason why there's a departure again when you're not named after? I may not explain. explain. I may not explain. Yes. Now, you told us about the land, some certain land that was gifted by your grandfather, and that is how Kenani, or rather Mzemboro, took after the name of that grandfather. What was the name of that grandfather? He was called Kenani. It was called Kenani. So are you also testifying that that was not the grandfather of Mzemboro? Or rather, that was not the father of Mzemboro? I am testifying based on the. I am asking you, are you also testifying? It's a yes or a no question. Are you testifying Yes. that was not his father? Yes. And how old were you at that time? I wasn't. You were here when he was testifying. Yes, I was. Where did he say he was during Mama Phyllis's oration? If you remember correctly. Okay. Didn't he say that he was not told that there was a oration ceremony? Yeah, he said so. He said He so. never witnessed. He never witnessed. In fact, also that was the testimony of Mr. Peter Chomba, who is somewhere, I believe, around here. I don't know where it is. Yes, he's there. Yes, our beloved.
So, sorry, who received that sample? This sample was received by Charles Moyer. Is Charles Moyer not the response? This is the same. So, who received this document? Who received the sample in the government chemist? They must have gone back, all of them, Charles and Joseph, because they are the ones who are taking the report. I do not believe Joseph. I mean, now, I want you to look at the dates in which the sample. Sorry. Yes, Your Honor. Yes. Yes, usually it is a secret. Dorcas. Some cues. Yes. People not being given loans. That's correct. So remember what you said. Now, can you look at the date that is written on the sample receipt? This one shows that the sample was sent on 10th of October 20. No. Look at the date receipt. Yeah. This is the document. In fact, it's the This receipt on 10th of October 2018. 2018. But the stamp- But not 2017. But the stamp there shows exactly it was here. We are getting to the stamp because we also believe the stamp is also approved. But you confirm from the original document, Yes. the handwritten date of the receipt is the 10th of October 2018. Just look at that is what we printed. Now I want you to look at these two stamps. This is a document, or rather, this was a sample of body that was taken to the same lab, isn't it? Yes. This one shows that it has been received. This one gives you the certificate. The certificate, yes. Now I want you to look at these two stamps. Yes. Okay? Yes. In both of them, they are the name Government Chemist Department. Government Chemistry Department. Yes. It's written food and drugs. Food and drugs. Yes. Look at the sample receipt form. It is not written. Does it have food and drugs? It's not written. But they were taken to the same department. It was taken to the same department. Yes. Eyes of the tume hau nä ndaigua wa gweta Rosemary na hena video nä ngåkorwo ngä kä rä ra må thikä rä ria ya Rosemary akiuga å rä a mokire gå kå na hena video ya mwanake å yå må nini å gwä two pastor nake akiuga å rä a inyuä mwaheirwo må gå nda å yå ke njuge ka video kau niĩ nĩ ndakuonire o rĩrĩa Mary agekire kũrĩa kwa Lynn Ngugi na athikĩrĩria kwa mũthikĩrĩrie ka video kau tondũ nĩ ngũnengera Wandu wa mũthakire. Mary augĩte nĩ matũraga na thĩna mũingĩ mũno na nyina nĩ orũraga mũno, nyina nĩ orũrĩte biũ akĩmarera. Mũthikĩrĩrie wega athikĩrĩria kwa na agĩkinya handũ akiuga atĩrĩrĩ, nyina nĩ athire agĩtũngana na mũthuri warĩ mũtongu mũno na mũthuri warĩ na indo ciake, namo maica mao magĩcenjia kuma mũthenya ũcio mamu wao atũnganire na mũthuri ũcio. Mũthikĩrĩria wakwa nĩ ũgũthikĩrĩria ka video kau. Agĩkorwo Mary nĩ arauga akauga atĩ matũrĩte na thĩna mũingĩ mũno rĩ, na rĩu ningĩ nĩ auga nyina nĩ acokire agĩthiĩ agĩcemania na mũthuri wĩna indo ciake rĩ, nake Ng'ang'a nĩ acoka oka auga atĩ ithuĩ nĩ kũheo twaheirwo mũgũnda rĩ, nĩma ithuĩ nĩ kũheo tũhetwo mũgũnda tondũ mũgũnda ũyũ warĩ wa baba, tondũ nake baba agaĩte mũgũnda ũyũ kuma kũrĩ aciari ake. Koguo mũgũnda ũyũ nĩ igai rĩa baba rĩrĩa ithuĩ atũhete, rĩrĩa ahete bamĩrĩ ya mami. Koguo mũgũnda rĩ nĩ wa baba na ithuĩ agatũhe. Wandua. On what we ate, how we dressed, how we lived. Yeah, in fact, we started eating what I would call in Kikuyu, mairio. Mairio because if it was porridge, it is porridge without sugar. If it is tea, it's tea without milk.
And when it has milk, it has no sugar. When it is githeri without beans. So you see, it was such a drastic change for us. But now you might ask yourself, how did we survive? So when I was in around class 4, class 5, we'd go and work in people's farms, and then we'd be compensated with food items, raw food like sweet potatoes or even maize. And then myself, I was so good in picking tea. Our area was a tea zone. I was so good in picking tea. I would go to people's farms, I pick tea, I am paid. Then I use that money to buy myself uniform. I would also go to people's coffee farms, and I would collect the berries that have fallen. I am paid, and then I would use that money to buy thread to make myself sweaters. So that was the kind of life we lived, and God is so good. Then my mom was such an encourager. One, she loved education. You know what she used to do? She used to go to my father's grave every morning, and she would go and pray that, God, this man lying in this grave has gone with so much knowledge. I'd like you to take that knowledge and pour a little to each of my children. Oh, that was my mother's prayer. So while us would go there to play games on the grave, because you know the grave had a gravestone, you know, so it had a slab. So as kids, we'd just we'd go there and play games. But my mom had a different agenda, and I think God is so gracious because she managed to convince us that it is good to have an education. So I made up my mind at a very early age that I was going to work hard in school, and I'm going to change my life. So I worked hard in school. One of the most impacting outcomes of my dad's death is that we became nomads. This is where one would move from one place to another looking for greener pastures. So we found ourselves living in different places, just looking for greener pastures. You see, I was born in Garaka. Then we moved from Garaka to Chania village. Then we moved to Getuamba. We moved to Matara. And then finally we found ourselves in Nyandarua. And it's not only that we lived in different places. We also changed churches because we were Catholics initially. Then we became Pentecostal. Then we became Anglican. You see? And then what this also meant that I also changed schools. So in primary school, I attended 3 different primary schools. I went to Kiriko, then I went to Kamwangi, then I went to Mudhurumbi in Gatondo. So you can see proper nomads, just an outcome of a dad's death. But God is so gracious. After going through my primary education, when I did my exams, I emerged the best in that zone. And people are so shocked. One of the other things I had decided to do when I was very young is that I was not going to get myself involved with boys. I was so careful with boys. I didn't want to get an early pregnancy or anything that would disrupt my education. So ukikatiwa ulikuwa unafanya? Ukikatiwa when they were hitting on you? No, when boys would like, hey, what would you do? Know what we had? We were so conscious. So we had formed like a team of girls in our village. And when we strolled around on Sundays, we used to carry some crude weapons, like sticks which were sharp. We strolled around on Sundays. We were promising ourselves, if a boy or a man would talk to us, we are going to... Oh my God, it was that serious? It was that serious. You see, we were conscious.
But we never attacked anyone. Plus, what would even a stick do to someone? Yeah, that was just our way, I think, of being conscious. Yeah. So I concluded my primary school education. I performed very well and joined Mary Hill High School. Wow. Yeah. Okay. Yeah, so again, I went through high school. I performed well in Form 4 with a Division 1. Proceeded to Baringo High School for my A-levels. I performed well again. In A-level, I was doing what we used to call MBC, Mathematics, Biology, Chemistry. So I was a science student. Then after that, I joined Kenyatta University when I did Bachelor of Science in Botany and Zoology. Oh. Yeah. Okay. Yeah. So and then now it's only after many years of doing business when I again had an urge of going back to school to do my master's degree just to improve my management skills. Wow. Yes. You are conquering. You are conquering. Yeah. But at this particular moment when mom is struggling with you guys, where is the school fees to take you to Mary Hills, to Baringo, to KU? How is she doing financially? How was she able to cope? Well, she was doing jobs in farms and getting wages, and at the same time we had a small tea farm, so that came in handy. But what I can clearly remember, when I joined Form 1, my mom used all the money she had, and by the time she was leaving me in school in Form 1, she left me only 10 shillings for pocket money. So I didn't know what to do with 10 shillings, so I just kept it in my bag. And by the time she came back for visiting, I still had my 10 shillings. So I just used to watch people eating mandazis, but when they were doing that, I was busy with my books. Yeah, but high school was not really expensive, because I can remember every first semester, we used to pay something which was less than 20,000 shillings. Second semester, we used to pay only 850 shillings. Third semester, we used to pay only 150 shillings. Wow. You see, it was not very difficult. Yes. But again, another miracle happened. By the time I was around Form 3, around there, mom got married again. Yeah. Yes. And that really, I think that really helped, especially with school fees. So that is how we survived. Okay. How was it though, having survived with mom and then seeing a new man, you know, come into her life? Mama ameenda, ametoka soko. Sasa mama amepata mtu. Mama amepata mtu. Yeah, they just came with him one visiting day. We used to be visited once every month in high school. So this particular time, she comes with a man and introduces him as her husband. Then my reaction was, well, I don't mind, because you remember I was a Catholic. Yes. I said our religion allows someone to remarry if they lose their husbands, and that one I had learned, so I had no issue. Yeah. So we started living with this man, and How was it? Well, challenging, because he had another family. Yes. So you can imagine, your dad is bringing a wife who has 9 children. He took all of you? Yes, he took all of us. Now I don't know how he made such a decision. He loved your mom. Yeah. So that was the experience. Mom always told us, you know, there's nothing you'll ever get from me other than education. For somehow we were always focused on schools. And so after a while at Treasure, so I'm still in class 5, again we moved to Gilgil. And this time, when we moved to Gilgil, that's where my mom met this man, and now she got remarried. Really? Yes. Yeah. Yes. But now it's a polygamous situation. So there's this other family, and here this lady who has come with her 9 kids. So the other family was in Muranga, and here we are at Gilgil. With 9 kids. With 9 kids. So it wasn't easy.
But what was your first reaction when mom said, I found someone, guys? Did she even call to tell you, Mama, you just started seeing a man come? We just started seeing a man. And I can say it was good. You know, for once, there was someone we could call dad. There was someone who could come with the bread. Yeah. And the good thing about him, he encouraged us. He also loved school. And I can say, you know, he contributed a lot to our school. So eventually, and I'm not telling you that 3 of my sisters, the 2 I follow, were all in the same class somehow. Somehow we found ourselves in the same class. Because back when we were at Chania, there was like a new school that got built, and it only had up to class 4. And so my sisters had to transfer and start from this school that was only up to start 4. So from, I think, start 4, we found ourselves, 3 of us, all at the same class. Yes. Pamoja. Yeah. So now we are at Gilgil. We graduated together, start 8. So it wasn't like the best school or anything, but I was at the top of the class. I was the first in that school. Yes. And I graduated. I was called to Singora Girls. That is in Elgeyo Marakwet. Yeah. Yeah, and so school for me, I mean, God blessed me. I was always very good with school. I was a very quiet kid. Yes. Yeah. But now, just being so far away from home, I don't know where, if you know Singora Girls, it's in Eldoret. Yes. The Eldoret is far. a big town, and then there's Iten. Yeah. That's so a distance Singora from is where you are. Yes, Singora is at Iten. Singora Girls, it's Singora, not Singora. Yeah. Yeah. So, and my sisters went to Naivasha Girls, my other 2 sisters. But at some point, my family, for some reason, we had to leave Gilgil and go join this other family in Moranga. And that was tough because now you're bringing 2 families who don't necessarily like each other, you know. And the blending is not blending. So sometimes but there were some fun moments. Somehow the kids, most of us were the same age, you know, my stepsisters. And yeah, we did have some fun moments, but there were also some hard moments. For example, there's a time my older sister, by this time my older sister she went to Mary Hills. So someone took her shoes and put them in the toilet. Yes, threw her shoes in the toilet. And my dad had to get the shoes out of the toilet and wash them for her. Yes. So for me now, being at Singora Girls and it's so far away, there were some challenges that I had. Like one time I was sent away to go and get school fees. And so I had to figure out how to, you know, get home. There was some unrest in the country. And I get to Nakuru. They are all just guns and tear gas, and I couldn't get a matatu to go to Gilgil. So I don't know if I want to talk about this, but I might as well because I shared this with a counselor just recently. So this man, who is like my dad's age, tells me, "Oh, don't worry, I'll help you." So he takes me to a hotel and, you know, goes away and says, "Oh, I'll come and check you at night." You know, me, I'm a very quiet girl. I was very innocent. So he comes at night, forces himself on myself. So I was hoping not to cry, but just two months ago, is when I shared that with the counselor. Just 2 months ago. Yeah. So that's how I lost my virginity. Can you imagine? Like, how now, you know? Ahoya
Aingatagwo nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo onekaga atarĩ na kĩene, aingatagwo tondũ hĩndĩ ĩyo nginya irio cia kũrĩa no aheirwo, tigiti wa gũthiĩ kũrĩa arathiĩ no aheirwo, nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo arĩ na cira mũru mũno na gũtirĩ kĩndũ gĩake angĩendirie tondũ mũgũnda wake wothe warĩ na cira. No ithuĩ twĩ ta ciana cia Magdalene tukiuga ona ena thĩna nĩ baba witũ, tukiuga ona atarahota gũtũteithia nĩ baba witũ, tukirugama nake tukimwenda na tukimwe kĩrĩa gĩothe endaga. Gũtirĩ hĩndĩ mũthuri ũcio angĩatũmenire. Ũguo na cira wake wathira nĩ atũraga aririkanaga nĩ kũrĩ ciana ciakwa iria cinyendete na iria cianjĩkire wega na iria citamenire na iria citanyingatire rĩrĩa ndarĩ na thĩna. Na gũtirĩ hĩndĩ angĩatũigananirie auge atĩrĩrĩ, andũ arĩa manyingatire, andũ arĩa maheaga thumu ngue, andũ arĩa manjagĩire kĩene na arĩa manumaga, atĩ ciana icio nĩ ciganaine. Na nĩkĩo wĩiguaga Mũgĩkũyũ akiuga mũndũ akagĩrwo na mĩtĩ ĩrĩa atuĩte. Rĩu no njage kwenda kuongerera maũndũ mangĩ maingĩ, no nĩ ngwenda mũingĩ ũmenye atĩ gũtirĩ mũndũ ũmwe thĩinĩ wa bamĩrĩ ũngĩrũgama auge atĩ deputy governor wa Kiambu arĩa wa our sister he handũ agirĩrĩirie mathiko ma mbũrũ wa Kĩnani. Mũndũ ũrĩa mũũgĩ agĩrĩirwo gwĩciria atĩrĩrĩ, tondũ mũtumia ũyũ Ngai nĩ amwambararĩtie rĩ, angĩndeithia atĩa na niĩ nginyũkie ikinya rĩu rĩngĩ handũ ha gwĩciria ũrĩa kũmũhũra. Na rĩu mũtumia ũcio ena programu nyingĩ mũno cia gũthomithia ciana cikaheo skills cia kũmateithia ũrĩa mangĩhota gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Ndĩrathire ũguo no ũrakĩnyonia ka eulogy ka brother ĩno ya Mũgĩkũyũ wa Wĩrũ. Na ndĩrona handĩkĩtwo mababa erĩ yakĩrigwo. Nĩ wega mũno wa ndua. Ngũririkana rũgano-inĩ rwa mbere nĩ nderĩte athikĩrĩria atĩ ciana icio itituaga gũkũ gwitũ, na ngĩaria ũhoro wa mwanake ũcio wĩtagwo Wawerũ, nĩwe ndaririe ũhoro wake, tondũ niĩ nĩ thiĩte mathiko ma ciana ciake igĩrĩ na nĩ njũĩ we mwene etaga Vincent Charles Wawerũ Mũgethi Mbũrũ. Athikĩrĩria kwa mũthikĩrĩrie marĩtwa mau. Wawerũ areĩtaga Vincent Charles Mũgethi Mbũrũ. Mau nĩ marĩtwa maithe erĩ, akagweta Mũgethi na akagweta Mbũrũ. Noguo mandĩkire eulogy-inĩ. Na nĩ ngwenda wa ndua ũhũrĩre andũ kabica kau ndĩrakuonirie ka eulogy. Andĩkĩtwo nĩ mwana wa Joseph Mũgethi na Mbũrũ wa Kĩnani na Magdalena Waithĩra. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, kakwĩ mũndũ wa maithe merĩ, ciana ici cikĩrĩ cia maithe merĩ, atĩ ona mũndũ introduce akauga nĩ wa ithe ũrĩa mũkũrũ na nĩ wa ithe ũyũ mũnini. Niĩ njũĩ mũtumia angiuma kwa mũthuri wa mbere athiĩ kwa mũthuri wa kerĩ, we na ciana ciake matuĩkaga a mũthuri wa kerĩ. No rĩu aya nĩ maregire gũtuĩka a mũthuri wa kerĩ, matũraga meĩtanagia na mũthuri ũrĩa warĩ wa mbere, Joseph Mũgethi. Na mũthome hau ka eulogy-inĩ kau athikĩrĩria akwa, tondũ nĩ mũkũhũrĩrwo mbica nĩ mũndũ ũgwĩtwo wa ndua, muone mwanake ũyũ andĩkĩtwo nĩ wa Joseph Mũgethi na Mbũrũ wa Kĩnani. Wawerũ Mũgethi Mbũrũ nĩ mũriũ wa Tĩri Joseph Mũgethi, Mbũrũ Kĩnani na Magdalene Waithĩra. Nĩ mũthuri wa Margaret Njeri wa Jamhuri Market, nĩ ithe wa Edward na Ann, Maxwell wa JKIA, Rehema na Hadasa wa Thika Memorial, atigaire Vincent na Moffat. Aciaranĩirwo na Rosemary Kirika, Deputy Governor Kiambu County, na Kirika wa Chanefit, Elizabeth wa USA, Alice na Dr. Kinyanjui, Josephine na Wahome wa USA, Regina na Moses, Mutigaire Ngure na Wanjikũ, Patrick, Florence na Esther na Ng'ang'a wa USA. Nĩ gũgakorwo na memorial service ACK St. Stephen Kũigua Jumatatũ tarĩki 12 mweri wa gatano thaa 10 hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Kabati Keno wa gatatũ tarĩki 14 mweri wa gatano. Mathiko marũmĩrĩre kwao Ridge Mount Girigiri kũrigania na Pembroke. No ũtũme ũteithio kũrĩ till number 5214613 wamũkĩrwo nĩ Edward. Uruka thayũ Charles Vincent Wawerũ Mũgethi Mbũrũ. Nĩ ndaiguire wagweta Coba. Nĩ wega mũno mũthikĩrĩria.
nĩ ngoretwo ngĩũrio nĩ andũ ũhoro wa mũthuri ũcio warũgamĩte ka video-inĩ karĩa ka mbere mekire gwa Chuma Moto. He mũthuri warĩ hau mũirũ mũno ũhana mũthaucani Sudan wĩtagwo etaga Pastor Peter Chomba. Nĩ wega mũno tondũ nĩ etaga pastor. Ona ndikwenda gũ-challenge ũhoro wa ũpasta wake, no nĩ ngwenda kwĩra athikĩrĩria akwa tondũ nĩ makoretwo makĩnjũria ũhoro wake. Njuge atĩrĩrĩ, mwanake ũcio baba wao na baba marĩ ithe ũmwe na tũreretwo hamwe na Somba. Na ngwenda kwĩra athikĩrĩria akwa atĩ Somba ndakamũhenie nĩ pastor. Nĩ atigire gũtuĩka pastor tondũ wa ciĩko ciake. Wa mbere Somba nĩ ekire ũhiki na mũtumia wake ũrĩa warĩ mũkuru. Na niĩ mwene nĩ ndagĩrĩte ũhiki ũcio na mwana wakwa akarũgamĩrĩra ũrĩa mũkuru. Somba aringire mũtumia ũcio wake kĩongo akĩmũraga. Ndeto icio ikĩhithanio ũguo na ũhoro ũcio ũgĩthira. Agĩcoka aracoka o haha Wandua thutha witũ nawe, hena rũgiri ũrona thutha witũ nawe, kũu nĩ kwa brother ya baba, nake marĩ ithe ũmwe na baba. Mwanake wa brother ya baba nĩ akuire wetagwo Mwaũra. Rĩrĩa mwanake ũcio wa brother ya baba wakuire wetagwo Mwaũra, rĩu nĩ ta my brother, Somba athire agĩcoka kwa mũtumia wa Mwaũra. Maraikara na mũtumia wa Mwaũra, rĩu tuge Somba athire kwa mũtumia wa brother yake tondũ mababa maitũ nĩ a ithe ũmwe. Araikarire na mũtumia ũcio, rĩrĩa mũtumia ũcio aramwĩrire rĩu nĩ tũgũtigana tondũ ciana nĩ ciakũra, nĩ cianeneha, nĩ iramenya wega na ũru. Araringire mũtumia ũcio kĩongo nake aroraga. Ũhoro ũcio ningĩ ũkĩario baba, njuge baba onake ararĩ mũndũ wa thayũ tondũ nĩ augire ũhoro ũcio ũtiganwo naguo na ũthirĩre hau tondũ Somba nĩwe ũĩ kĩrĩa marekaga na Wakaro. Njugĩre haha, njuge Somba nĩ mũragani. Ũcio ũrarũgamĩte hau kuga nĩ chairman wa nyũmba nĩ mũragani. Somba ndarĩ mũndũ wa mũthurire ta chairman wa nyũmba. Aratuĩkire chairman wa nyũmba rĩrĩa kũragĩire na cira ũyũ witũ. Nĩguo mathire, agĩtuĩka nĩ athurwo chairman, magĩthura secretary na hatirĩ turecara. Mathurĩte chairman na magathura secretary. Na kĩrĩa gĩatũmire mathurane rĩ, nĩgetha mahote gũtũteng'eria. Athiage akauga nĩ chairman wa nyũmba, athiage akauga ũcio ũngĩ nake wĩtagwo Mwaniki akauga nĩ secretary wa nyũmba. Ngwenda kwĩra mũthikĩrĩria ũũ ũmũthĩ, tũrĩ o haha macakaya-inĩ maya, ndĩrenda gũtheria ũhoro wa Somba, thererie mũthikĩrĩria ũrĩa ũranjũria. Tũrĩ o haha macakaya-inĩ ma baba, Somba nĩ okĩte gwethwo haha nĩ andũ erĩ. Gũtuĩkaga Somba nĩ con man. Etaga pastor no nĩ con man. Akonete andũ mbeca, akamera he mũnene wa jeshi moya-inĩ, nĩ ekwoithĩria andũ ciana kwa jeshi. Rĩu ngwenda kuga atĩrĩ mũthikĩrĩria tondũ nĩ ũranjũririe. Niĩ nĩ ndĩraugĩte ndikwenda kwaria ũhoro wa chairman wa nyũmba tondũ Ngai nĩwe ũĩ kana nĩ kũrĩ chairman wa nyũmba kana gũtirĩ. No niĩ hakwa nĩ njũĩ gũtirĩ chairman wa nyũmba. Ethurire kana magĩthurana hĩndĩ ĩyo tondũ ũndũ ũyũ wĩ mbere itũ wa cira. Njuge atĩrĩrĩ, niĩ ũhoro ũcio ndirendaga kũwaria, no tondũ nĩ woka na nĩwe ũraũtwarire kwa media Somba akĩaria ũhoro witũ, ndĩmwĩre Somba ti chairman wa nyũmba itũ na Somba ti pastor. Somba ingĩtua kũmũ-describe harĩ athikĩrĩria no njugire nĩ mũragani. Nĩ mũragani. Hihi aregaga gũkinyio igoti-inĩ. Aregaga gũkinyio igoti-inĩ tondũ wa rĩrĩ Wandua. Mũndũ ũcio mũtumia ũrĩa warĩ wake wa mbere ndauga rĩ, arĩ mũtumia wake. Na rĩu arĩ mũtumia wake amũringa rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire kũmũtwara igoti-inĩ tondũ nĩ mũtumia wake aringire na hatiarĩ mũndũ wa kuoya ikinya. Na ũhoro ũcio ũgĩkĩhumbahumbiranio ũguo. Nĩ mũĩ kagwaci ka mwene wene noko kahoragia mwaki. Gaka gatiarĩ ka wene, karĩ ka mwene ko. Koguo rĩ, no nginya kangĩahumbĩranirio ũguo. Wandua. Ũyũ nake wa kerĩ nĩ waigua oyana na mũtumia wa brother yake. No ũhoro ũcio nĩ watũrĩte ũturĩte bamĩrĩ ĩyo ya kũu mũtumia ũcio ahikĩte. Tondũ matiaheaga maitũ eho ũrĩa waciarĩte Mwaũra. Yani maitũ wa brother ya baba eho wĩtagwo Njeri wa Njanjiba. Na Somba arokaga kũu kwa mũtumia ũcio wa Mwaũra, mũtumia ũcio hau, mũtumia ũcio aratũraga arĩraga tondũ Somba ona aramũkoraga hau akaingĩra nyũmba, nguo ciake ikahũrwo ikanĩkwo kũu. Reke njuge atĩrĩrĩ Wandua, ndauga
na njokere ringi na ti gucokera ngucokera ni kuga nguga njuge atiriri ndaria uhoro wa Coba ni ndiraugite ndikwenda kwaria tondu wa ciuria iria ndirorio ni athikiriria uhoro wa muthuri ucio muiru uraria uhoro witu hau njuge atiriri ucio ni mundu muru tondu nginya gutigithio ni atigithirio hunjia rekei ndimwire baba ucio uciarite Coba twamwitaga baba John Githua baba ucio aturaga na iraka ekirite nguo ciake iraka ndaumire ndetie mugunda wandua ni ukumaka ngikwira mwanake ucio baba akua arendirie mugunda wa baba arendia nginya mbirira ya baba John ucio brother ya baba umuthi ucobo ucio urarugama hau akauga ni chairman wa nyumba ndari mugunda na gutire mbirira ya baba tondu ni ciendirio koguo ri mundu wendetie mugunda ri akendia nginya mbirira ya itheri angiuka kwaririria uhoro wa mundu wi mocari uracindanirwo ni ciana ciake atia angikorwo ithue turenda kiimba kia baba tuke tumuthike haha nigetha twirage ciana citu ati uyu niwe wari guka wanyu uyu ukomete haha niwe wari guka wanyu uria nie wanjiarite nake Coba ucio uratuika niwe chairman wa nyumba ni kwendia ndirie mugunda na kendia nginya kaburi gaithe mundu to cio angirugama auge ni chairman wa nyumba eriku angirugama ere muingi atia angirugama cira-ini wa andu maragucaniria kiimba gia ithe atia angikorwo we hari athikire ithe ndari na bata naho ni ahendirie Wakiigua na hena uyu ungi uretwo Karanja ni wega muno muthikiriria wakwa thiini wa family ino hena mundu ukoretwo akiruta ndeto uria gutagiriire tondu ni woroka mwena uyu na agakorwo mwena uria mundurume ucio gatagati etagwo Karanja na ni mwanake wa Magdalene na rekei ndimwire athikiriria ni guthura turathuraga ithuĩ gutinda turutanite nguo tondu tuticiaritwo turi andu agicambio yo tuciaritwo turi andu akurutana nguo no ni ngwenda kuga umuthi wandua Karanja ni erika kuhurwo na ni ngukuhe kabica ga Karanja ahuritwo muno agatumwo ndigi nyingi muno akoretwo kwa mundu nyumba na mutumia wa mundu ucio agoka akamukora nyumba ngukuhe kabica gake nigetha wonie athikiriria ni aturaria uhoro wao na nigetha riria eguikara kuria ng'enda-ini akiaria maundu andu makamenya mundu uria turaria uhoro wake kana mundu uria uraria ng'enda-ini nu na ni mundu hana atia aiko mundu ni arakinyirirwo ni gwika giko ta kiu ucio ni mundu hana atia angirugama kwira athikiriria atia ni ngukuhe kabica kau na ni ukuonia athikiriria wamenyirie atia ni kwa mutumia we ni mwanake ucio ni mwaria muno kwiaria we mwene kwiaria ni yaragia tondu we mwene niwe wanjirire akinjikiria mbica na akinjuria ni urona uria njikitwo ni andu aria maranjiguira uiru tondu ni ndirenda kurugama giti kia murinda ti ward ngimuria niki urekire kinjira indithirwe andu ndingikuhitha ndirahurirwo ni mundu ndakorwo gwake na mutumia wake we ndingikuhitha ngakiuria atiriri wandua andu aturacindana nao tondu ni umwe wao ri ciko iria mekite ithuĩ ni guthura turathuraga kumira kurutania ndeto ciao no riu ni ndokite ha wandua peacefully gukwira rugano nigetha andu aria marorekana hihi no maringwo ni tha mareke tuthike baba no riu ri kuu marathire kwa Mutembei kuthi mathiite gwa Chuma Moto gutire ndeto citu ona imwe mararia o ndeto njuru na nikio nani ndakiuga ati ke nguhe uhoro wao nigetha na wathikiriria ri makimenye ni oa nie ni nierire na kanua gake na ngorwo tiguo arugame nake ere andu a Kenya uguo tiguo kuri Thikiria ndakarigwo na andu aya turamaruta ku andu aya turamaruta video iria mekire na ni makigwetaga maritwa so mutigakirigwo maritwa maya turamaruta ku na hena mundu wetaga ni Kang'ethi ni wega muno muthikiriria wakwa turari na inyui haha hindi ingi ndiramuonia mihaka na ndiramuonia muhaka uria turiganitie haria he tubebe hau ni ha mwanake wa sister ya baba na ndiramutariria ndiramwira riu hau akite na hau tubebe turi ndirauga hau ni ha brother yake hau ni hau mbere ndirenda kuga atiriri ni muronire ndige kumwita mwanake reke ndimwite muthuri tondu ni mukuru kungira ni muronire muthuri ucio urari na t-shirt ya mikarara
mũngĩriba hau ka video-inĩ kau mwanake warutire inhera akĩhuhĩrĩria. Mwanake ũcio nĩwe ndĩrenda kwaria ũhoro wake, tondũ nake nĩ areyumĩririe na araria video-inĩ ĩyo na arakĩaria ũhoro witũ, na niĩ nĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mwanake ũcio nĩ araigua ũru mũno na ndangĩenda tũnyitane na bamĩrĩ ĩrĩa ĩngĩ, tondũ twanyitana na bamĩrĩ ĩrĩa ĩngĩ we nĩ ekũrĩra hau gatagatĩ. Mwanake ũcio ndangĩenda tũkorwo tũkĩgĩa na thayũ, ndangĩenda atĩ gũtuĩke he mũndũ ũngĩ ũka haha gatagatĩ atuĩke nĩ egũtũiguithania bamĩrĩ ya Magdalena na bamĩrĩ ya Peris, tondũ tũngĩnyitana tũtuĩke bamĩrĩ ya Peris na bamĩrĩ ya Magdalena nĩ yanyitana, Kang'ethe no kũrĩra angĩũrĩra hau gatagatĩ, tondũ ndangĩgĩkorwo akĩrĩ mwena wa mbarĩ ya Magdalena na ndangĩkorwo akĩrĩ mwena wa mbarĩ ya Peris. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, mwanake ũcio wĩtagwo Kang'ethe rĩ, ũramwĩra nĩ ahetwo itangi nĩ baba rĩ, nĩ ahũrĩte nyina, ahũrĩte nyina twĩ gũkũ, akanyita nyina akamũhũra haro njega biũ, nyina akoywo nĩ tata agatwarwo thibitarĩ, tata ũcio nduĩtwo agatwarwo thibitarĩ amũhũrĩte haro njũru mũno, akorio nĩ baba Kang'ethe, ũkahũra nyũkwa, agacoka nyũmba akarutĩra baba banga, agateng'eria baba na banga, baba akora. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Kang'ethe, nĩ maũndũ maingĩ mũno ingĩaria haha maku marĩa njũĩ, ta mau ũrathire kwaria gwa Chuma Moto maitũ. Ndĩraugire haha video-inĩ ndĩrauga warua, hũthĩre kiugo kĩu tondũ nĩkĩo gĩa Gĩkũyũ, warua nĩ niĩ ndakũnengagĩrĩria irio, tondũ waikaraga gwitũ na wahetwo karumu ke mbere ya harĩa riko ritũ rĩarĩ. Nĩ niĩ ndaneagwo irio nĩ mami ngũnengereria, nĩ niĩ ndakũnengagĩrĩria irio. Ũririkane wega biũ, korwo no tuge ũma ũrĩa kũrĩ, ithuĩ nawe tumĩte haraihu ta tĩri wa kĩoro, no rĩu rĩ nĩ ũgarũrũkĩte. Niĩ ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ maku haha tondũ ingĩmaria no njaririe kuma rũcinĩ nginya gũtuke maũru marĩa we waneka na maũndũ marĩa waneka baba, tondũ baba agĩũka gũkua mũtirarĩ ndũgũ. Kang'ethe baba agĩũka gũkua ũririkane nĩ ũrathiĩte rũgũrũ na baba agakũingata, wathire rũgũrũ baba agĩkwĩra ndekwaria nawe, na agĩkwĩra ũke woe magũrũ ũthiĩ kwa Mwanĩki agakũhe mũgũnda. Baba nĩ erĩgĩte gũkũingata hau mami atanakua, akauga ũkaheo mũgũnda nĩ wa Mwanĩki. Mami akiuga ndũkuma gũkũ, mami ũrĩa ũracambia, mami ũrĩa ũrarũgamire igoti-inĩ ũrauga nĩwe wekĩrĩire baba ũcũrũ ndawa. Kang'ethe nĩ ndĩrenda gũkwarĩria ngwĩre, nĩ mami ũtũmĩte ũkorwo wĩ hau ũrĩ, ũcio ũrathire gũcambia igoti-inĩ nĩwe werire baba ndũgũthiĩ kwa wa Mwanĩki. Ngũkũria atĩrĩrĩ Kang'ethe, ũrarĩrĩria ciana iria ciokire na Magdalena kwa baba, we mũkaguo mũtumia waku arahikire gũkũ na ciana 4, ũrahikirie mũtumia wĩna ciana 4. Ngũrie atĩrĩrĩ Kang'ethe, na nĩ warĩ na ciana ingĩ na hau mbere iria mwagĩciarĩte na Mũthoni ũrĩa wetagwo nyina wa Esther na iria mwaciarĩte na wa Mwanĩki. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Kang'ethe, ingĩikara haha kwaria ndeto ciaku no njarie ndeto nyingĩ mũno, no nĩ ngwenda kwĩra athikĩrĩria tondũ nĩ maranjũria, athikĩrĩria nĩ maranjũririe ũhoro wa athuri acio erĩ mararia ndeto citũ haha. Nĩ ngwenda kwarĩria wa Ndua mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ngwenda kwarĩria Kang'ethe wa Ndua mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ma ona ĩngĩenjerwo irima ĩthikwo ndĩrĩ hĩndĩ ĩthikĩkaga, ma nĩ ĩcokaga ĩkaumbũka. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya twatũra Ngai atũiga muoyo tondũ nĩ egũtũiga muoyo, ma nĩ ĩkaumbũka. No Kang'ethe ndikĩũĩ ũkaingĩra irima rĩrĩkũ, tondũ ma yaumbũka na maũndũ mau mothe ũrathire kwaria gwa Chuma Moto, ndikwenda gũtuĩra cira tondũ niĩ ti niĩ mũtuanĩri cira, mũtuanĩri cira eho na nĩwe Ngai, na tondũ ndikwenda gũgũtuĩra ũrĩa niĩ itangĩenda gũtuĩrwo rĩ, ngwenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, mĩario ĩyo ũraririe gwa Chuma Moto nĩ tũramenyire na nĩ turĩtie ngoro citũ mũno, niĩ icio ndaria ciaku ndaria cia ũma mũtheri. Kang'ethe, ingĩkũria ndeto icio ũraria ũkauga atĩ tũtirĩ a baba rĩ, ngũria ũciũĩ atĩa rĩ, ũciũĩ atĩa? Na we nyũkwa ahika acoka gũkũ we wĩ mũciare mwĩna mwarĩ wa nyũkwa Njeri, nĩ gũcoka mwacokire gũkũ nyũkwa uma kũrĩa ahikĩte, na ithe ndũragĩrirwo nĩ thoguo muoyo atanakua wetagwo Gĩtĩi agakũhe mũgũnda ũkĩrega gũthiĩ, na rĩrĩa mami acoka thaitha baba akũhe handũ ha gũikara, wacoka wagĩra mami gĩtĩo wathiĩ kũmwanĩka igoti-inĩ ũkiuga nĩwe wekĩrĩire baba ndawa. Niĩ Kang'ethe ndirĩ ũndũ ngũkwĩra ngũgũtigĩra o Ngai. Tũrĩ hau rĩ,
ndĩronire mandĩkĩte atĩ baba wanyu ndagĩaga ciana, koguo inyuĩ nĩ mũtirĩ ciana. Nĩ wega mũno Wanduga. Nĩ maraugire wega matinauga ũru. Ndakwĩrire atĩrĩrĩ Wanduga haha mũthenya ũngĩ, mũndũ augaga ũndũ ũrĩa arenda andũ maigue, mũndũ augaga ũndũ ũrĩa ũrakenia ngoro yake, mũndũ augaga ũndũ ũrĩa araigua atĩ ũndũ ũcio nĩ arenda andũ maũigue, tondũ ũndũ ũrĩa Wanduga ũtangĩenda andũ maũigue rĩ, no ngĩkĩwaria. Wanduga ithuĩ tũrĩ ciana cia baba, na nĩ ndĩrakwĩrĩte Wanduga ngakwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩrĩndĩ gwĩkwo DNA, na harĩ korwo mauga nĩ rũciũ ithuĩ tũthiĩ tũgekwo DNA, ithuĩ twĩrĩndĩ gwĩkwo DNA. Niĩ kwanza ngokĩra ũtukũ, niĩ nĩ ngathiĩ kwaraga raini ndĩ wa mbere njetereire gwĩkwo DNA nĩgetha memenyeke. Njuge atĩrĩrĩ Wanduga rĩu tiga ithuĩ ciana cia Peres Wanjiru Mburu, ndakwĩrire he mũtumia ũngĩ wetagwo Mũmbi. Mũmbi aumire gũkũ kwa baba na ciana 3. Nĩ harĩ Wanjiru ũrĩa ũtuĩtwo nyina wa baba, nĩ harĩ Wangũi ũrĩa ũtuĩtwo nyina wa Mũmbi, nĩ harĩ Ndegwa watuĩtwo nyina wa ithe wa Mũmbi, tondũ Mũmbi aciara Kĩnani, ithe wa baba Kĩnani nĩ akuire agĩciara ithe Ndegwa. Nĩ hacokire baba ahikia mũtumia wĩtagwo Wambui. Ng'ang'a ũraugĩire igoti-inĩ atĩ baba mwana wake no Kamande. Mũtumia ũcio wĩtagwo Wambui Wanduga, tondũ ũraigua baba akĩrwo ndaciaraga. Ng'ang'a arerire igoti atĩ mwanake wa mũtumia ũcio nowe wa baba na etagwo Kamande. Wambui akiuma gwitũ na Kamande, Kamande nĩwe Kĩnani. Akĩrega gũtuo Kĩnani agĩtuithanio na rika, guka arĩ wa rika rĩa Kamande, nĩguo njiguaga tondũ niĩ ndiakĩmũkorire. Niĩ nĩ ndĩrahoyaga baba kĩrĩra mũno, nĩ ndĩraikaraga hakuhĩ mũno na baba na nĩ ndĩramũragia ciũria nyingĩ mũno, ngĩkĩmũria baba Kamande etirwo Kamande nĩkĩ, akĩnjĩra guka arĩ wa rika rĩa Kamande na nĩkĩo Kamande etirwo Kamande, akĩrega no nĩ Kĩnani agetanio na rika rĩa guka, tondũ mũndũ tene nĩ etanagio na rika rĩa guka wao. Angorwo mũndũ nĩ wa Maina ũkaiguaga mwana ũcio nĩetwo, angorwo nĩ wa rika rĩa Maina ũkaiguaga mwana ũcio nĩetwo Maina, no rĩtwa rĩake nĩ Kĩmani. Koguo rĩ Wambui nake nĩ athire na ciana 3, agĩthiĩ na mwanake ũcio wĩtagwo Kamande na agĩthiĩ na Wanjiru. Wanjiru atuĩte nyina wa baba na agĩthiĩ na Wairimũ, Wairimũ atuĩte nyina wa Wambui. Mũndũ ũcio athiĩ na ciana cia baba 3, na 3 igĩrĩ atuĩte kwa baba no mwagatua kwao. Mũmbi athiĩ na ciana 4, 2 atuĩte 3 atuĩte kwa baba no mwe kwao. Wanduga baba ndagĩciaraga atĩa, mũndũ ũrĩa baba ataciarĩte nake. Na nĩ ũru mũno kwaria ũhoro wa ndeto cia gũciara, no tondũ nĩ marehe ndeto icio haha rĩ, na tũtibatiĩ gũciaria ithuĩ ta ciana, reke tũciarie. Ngai e matu-inĩ nĩ arona kĩrĩa kĩratũma twarie. Ngai e matu-inĩ ndangĩtũtuĩra cira ũhoro wa kwaria ũhoro wa gũciara kwa baba, tondũ nĩ ndeto ũrĩa marehe. Koguo rĩ ngĩciaria nĩ ngũhoya Ngai onake andekere, tondũ nĩ ũrĩa ndeto icio macirehete. Wanduga ngũria atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ wĩtagwo Magdalena nĩoka na ciana ciake 9, ndakĩrĩ mwana ũngĩ endaga magĩe na baba. Nĩkĩo baba atangĩagĩire mwana na Magdalena. Magdalena hihi nĩ aiguĩte ciana icio nacio 9 rĩ, nĩcio ekwenda kũrererwo nĩ mũthuri ũrĩkũ ũcio. Koguo rĩ ngwenda gũcokeria ũrĩa ũrauga baba ndaciaraga, arũgame nama athiĩ kwa media kana arũgame oe kĩmero anĩrĩre atarĩrie ũrĩa baba ataciaraga. Ciana icio ciothe ndagweta cia atumia acio nacio ciũke haha cikiuge ũrĩa baba atagĩciaraga. Wanduga tondũ baba arĩ na ciana ciake cia atumia acio 3 marĩ ake a mbere, Magdalena atanoka. Ndacokeria ũrĩa ũraugaga baba ndaciaraga ndamwĩra baba nĩ aciaraga, ena ciana ciake, na ti ithuĩ ciana cia Peres ithuiki, ndauga hena ciana cia atumia angĩ. Na ciana ici nĩ mũnyitanagĩra nao? Andũ acio nĩ tũnyitanagĩra nao Wanduga, tondũ ona mũthenya ũrĩa baba akuire nĩ twarĩ nao Kĩnjabi, airĩtu acio nĩ twarĩ nao Kĩnjabi. Ona mũthenya ũcio ona ta rĩu rĩrĩ tũrambĩte hama haha no marokĩte gũkũ makĩria ya ndukũ 3-4, no ngũtarĩrie ngwĩre atĩrĩrĩ Wanduga, kĩrĩa kĩragire airĩtu aya magwetwo macira-inĩ maya rĩ, mũtumia ũcio wĩtagwo Mũmbi rĩ, auma gũkũ gwitũ nĩ athire akĩhika kũndũ kũngĩ. Mũtumia ũcio wĩtagwo Wambui rĩ, auma gũkũ rĩ nĩ athire akĩhika kũndũ kũngĩ. No ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Wanduga, ndĩna ma ĩrĩa ikarĩire ma, baba ndanate ciana ciake.
Rĩrĩa baba aratuire kũgaya mũgũnda wake wa rũgũrũ rĩ, nĩ aretire ciana cia atumia acio iria we aciarĩte na atumia acio. Nĩ araheire Wanjirũ eka ĩmwe, nĩ araheire Wangui eka ĩmwe, na nĩ araheire Ndegwa eka ĩmwe, na nĩ araheire Mercy eka ĩmwe. Icio nĩ ciana cia Mumbi. Nĩ araheire Kamande eka ĩmwe. Wandua ngauga atĩrĩrĩ, tũtiranyitanĩra, ciana icio nĩ tũnyitanagĩra nacio maũndũ-inĩ, tondũ uga ona baba e thibitarĩ, baba e Kĩnjabi, baba akua mũthenya ũcio akuire twarĩ nao Kĩnjabi. Na Wandua wenda ngwĩtĩre andũ acio magoka haha mwarie nao, no ngwĩtĩre. No kumĩra macira-inĩ, matiumĩraga macira-inĩ, no nĩ tũkoragwo tũnyitanĩire mũno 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 nao. Na ũrĩa ũgũkararia ũhoro ũcio, ũrĩa twarĩ nake Kĩnjabi kwanza mũthenya ũcio baba akuire, na arĩa mokaga kuona baba thibitarĩ Kĩnjabi na Naikuru, mũtangĩhenania mwarie ũma, andũ acio tũnyitanĩire nao 9/100. Tondũ ona mũtumia ũcio wĩtagwo Mumbi akua Wandua, niĩ ndarĩ mathiko-inĩ mau na nĩ baba wathire gũthika mũtumia ũcio wake, tondũ nĩ acokire agĩtigana na mũthuri ũcio wa mũhikiri, akĩgũra mũgũnda na gũkũ Makũyũ. Mũtumia ũcio akua, baba nĩwe wathire gũthika Mumbi, na niĩ ndarĩ ho ũira mũtheru. Wandua, wona harĩa he gĩtingĩ kĩrĩa gĩa thitima, nĩwona mũkorobia ũcio wĩ hau mbere ya gĩtingĩ gĩa thitima, nĩho mũtumia wa baba ũcio wĩtagwo Wambui athikirwo. Mũtumia ũcio athiĩte na akahika kũndũ kũngĩ. Rĩrĩa aumire kwa mũthuri ũcio, rĩrĩa baba aiguire mũtumia ũcio wake nĩ akua, baba nĩ agĩrire mũtumia ũcio na akĩmũthika harĩa nĩ ũndũ wa ciana ciake. Wandua, hau ũngĩenda ngũtware nĩho kaburi ĩrĩ, harĩa ndĩrakuonia harĩa he mũkorobia ũrĩa, nĩho mũtumia wa baba wa gatatũ athikĩtwo wĩtagwo Wambui. Harĩa ndĩrakuonagia he mũgũnda wa Mandarĩna, hau nĩho baba athikire mũtumia ũcio wake wĩtagwo Wambui. Aumĩte gwake na agathiĩ akahikio nĩ mũtumia ũngĩ na agathiĩ agacoka akauma. Akua baba aramũgĩrire aroka aramũthika hau. Mũtumia ũcio wĩtagwo Mumbi, mũgũnda ũcio ũraigua wĩ Makũyũ nĩ baba wamũgũrĩire. Kũu rĩu tũrathire tũramũthika. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, baba ndarĩ ate mwana wake ona ũmwe. Angĩkorwo ona atumia acio mathire makĩmũtiga makua, nĩ aramathikire. Mathiko mau tũrathikire Wambui harĩa Wandua, ng'ang'a mararĩ gũkũ, mamu wao ararĩ gũkũ, hĩndĩ ĩyo maikaraga kũrĩa matiathiĩte Girigiri, harĩa ũrona kamũtĩ karĩa nĩko maikaraga. Igongona rĩekĩrwo kamũtĩ-inĩ kau tondũ hau nĩho njerĩ, twathika Wambui gũkũ. Ũrĩa wĩna nganja ya ũhoro ũcio rĩ, ndakĩrũgame na mbĩrĩra ĩ hau. Ndakĩigua maũndũ ũrĩa mahana rĩ, hihi no mwende gũikara thĩ na bamĩrĩ ĩno ĩngĩ ya kana korwo mũkĩarĩrĩria maũndũ maya na makorwo magĩthira? Wandua, nĩ wega mũno nĩ kĩũria kĩu. Ithuĩ twanenda mũno gũikara thĩ. Ndĩrakwĩrire na ndĩrakwĩra ndĩna message. Ndĩrakwĩra nĩ niĩ ndĩrethete Rosemary. Na ngĩenda twaranĩrie nĩgetha tũthike baba. Na we mwene weka show ya mbere ngĩgũtũma, ngĩkwĩra Wandua athiĩ wethe Rosemary, ũigue mwena wake wa rũgano, nĩgetha rĩrĩ angĩkorwo hena ũndũ hihi ũngĩgĩtũma twage kũnyitanĩra rĩ, we hihi no agĩkwĩre na ithuĩ twĩre na no twĩke atĩa, no tũcenjie. Wandua, ithuĩ tũtingiuga tũtikũnyitanĩra nao. Angĩkorwo nĩ mokire na tũkĩmanyita ũgeni rĩ, tũngĩrega kũnyitanĩra na ũhoro wa gũthika baba nĩkĩ? Tũngĩrega kũnyitanĩra nao nĩkĩ? Wandua, tũrĩ o haha nawe, nĩ ndahũrĩrwo thimũ. Mũthuri ũcio atwĩra nĩwe ũratũraga mũnini wa Bishop, atwĩra nĩwe fikanga kĩ, ndinanyita wega rũgano rũu tondũ ndirĩ wa ACK. Mũthuri ũcio nĩ niĩ ndĩramwĩthire ta mũthuri wa kanitha wa ACK. Niĩ mwene ndĩrĩ wa ikinya, ndĩretha namba yake, ndĩramũhũrĩra ira, ndĩramwĩra rĩu ta kanitha rĩ, mũngĩtũteithia atĩa? Ũhoro ũyũ rĩ nĩ ũthire mũno, tondũ rĩu nginya gĩthirikari rĩ nĩ warehe itheru, tondũ igoti nĩ rĩatua cira na rĩauga baba athikwo Gatanga, na andũ aya nĩ macoka marega, macokia cira appeal. Ndĩroyaga ikinya rĩa gũthiĩ gwetha vika, yani mũnini wa Bishop. Niĩ ndirĩ wa ACK, ndingĩhota gũtarĩria cheo icio cia ũrĩa ihana, no nĩ mũnini wa Bishop na nĩ mũthuri retired. Na tũraria nake na ndĩramũria kana no anyite bamĩrĩ ĩrĩa, twarie na andũ a kanitha
Unfortunately aranjĩra bishop wao America ũgwĩtwo Wanyoike. Wandu akorwo twĩna ũru na korwo tũtingĩenda tũgũikara thĩ na andũ arĩa tũngĩgĩthiĩ gwetha andũ a kanitha. Nĩngwenda kwarĩria kanitha wa ACK mũthenya wa ũmũthĩ. Ũrĩa wĩ kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Rosemary athomaga tondũ no njarĩirie Rosemary tondũ niĩ nĩwe twanĩirwo nake mwĩrĩ. Na Wandu ngũririkanie nĩ kũrerwo nĩ tũracambia Rosemary na tũtiũĩ kĩrĩa tũramũria. Korwo Rosemary tiwe twanĩirwo mwĩrĩ nake niĩ ndirĩ handũ ingĩmũgweta. Na ndakwĩrire haha mũthenya ũngĩ niĩ ndingĩgweta Ng'ang'a na ndingĩgweta ũcio ũngĩ tondũ tiwe twanĩirwo mwĩrĩ nake. Ngwetaga Rosemary ũrĩa ũngĩndwara igoti-inĩ ndĩmwĩre kĩrĩa kĩratũma ndĩmũgwete nĩ atĩ nĩ twanĩirwo mwĩrĩ nake. Nĩngwenda kwarĩria kanitha wa ACK kũrĩa Rosemary mathomaga na mũthuri wake, kana kũrĩa bamĩrĩ ya Magdalene ĩthomaga tondũ nĩkuo ĩthomaga. Ndĩmere atĩrĩrĩ, njarĩrie kanitha, rĩu ndĩrarĩria kanitha ndirarĩria bamĩrĩ ya Magdalene. Njĩre kanitha atĩrĩrĩ, kanitha wĩho ũcokanĩrĩrie andũ. Kanitha wĩho, twĩragwo kanitha tũthiaga gwakwo mwako wa kĩroho. Kanitha tigai kwĩrorera mũciĩ ũyũ wa mbũrũ ũkĩharagana. Kanitha tigai kwĩrorera mbara ĩno ĩgĩ continue ũguo ĩ continue ya ciana cia mbũrũ. O tũgĩũkaga kũu kanitha-inĩ tũkiugaga Mwathani agocwo. Niĩ hakwa nĩ ndauga nĩ ngeretie gũkinyĩra kanitha na riboti ĩrĩa ndaheo nĩ mũthuri wa kanitha tondũ ahũrĩra thimũ tũrĩ o haha na Wandua nĩ waigua. Ndikwenda gũtenderia ũrĩa mũthuri ũcio anjĩra tondũ nĩwe aiguĩra na matũ maku. Rĩu ti gũthiĩ gwetherera ũrĩa kanitha yanjĩra. Riboti ndacokerio twĩ nawe haha. Njĩre mũthikĩrĩrie atĩrĩrĩ, niĩ nĩ njethete thayũ kũndũ guothe kũrĩa ũngĩoneka. Tondũ nginyĩrĩirwo nĩ gũgĩthiĩ gwetha kanitha-rĩ, niĩ ndigethete thayũ ũkaga. Njuge atĩrĩrĩ, niĩ rĩu ndatiga thayũ no wonekire he Jehova na nĩwe njũthĩrĩirie. Tondũ kũu guothe ngĩthiĩte ona gwĩ kanitha-rĩ, mũtumia ũyũ ndangĩkinyĩrĩka nginya nĩ kanitha. Tondũ nĩ mũndũ mũnene, nĩ deputy governor na nĩ mũndũ mũnene kanitha-inĩ. Nĩrĩ leader wa kanitha thĩinĩ wa diocese ya Thika. Ndangĩkinyĩrĩka. No nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, he mũndũ ũkinyagĩra mũndũ wĩtagwo Ngai. Ngai akinyagĩra president ũrĩa ũcoretwo mbia, ũrĩa ũrũgamĩrĩire bũrũri, ũrĩa ũrũgamĩrĩire thĩ. Wandua nĩ ũronire Ngai nĩ arakinyĩrire Pope ũrĩa Catholic ĩtaga baba mũtheru, na Ngai nĩ aramũkinyĩrire. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ wa thĩ no arege gũkinyĩrĩka nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ wa thĩ, no nĩ njũĩ harĩ mũndũ ũkinyagĩra mũndũ na nĩwe Ngai. Na nĩwe niĩ nengerete maũndũ maya mothe tondũ ndirĩ ũndũ itageretie. Ndirĩ thayũ kũndũ itageretie gwetha Wandua na nĩ wagĩte. Rĩu niĩ ndatigĩra Ngai anjethere thayũ kũrĩa ũngĩoneka. Ĩĩ. Ndonire andũ mandĩkĩte maraugire mawakiri manyu nĩo maregire kũnyitanĩra nao. Rĩu Wandua-rĩ, mawakiri maitũ-rĩ mangĩnyitanĩra nao atĩa? Ũrĩa mwerĩtwo nĩ igoti rĩgĩtwo mawakiri manyu na manyitane nĩgetha mũthiĩ na mbere na mathiko. Gwathire atĩrĩrĩ Wandua, na nĩ ngũcokera haha mũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu Wandua aria. Niĩ na Rosemary niĩ nĩ niĩ ndaneo mwĩrĩ. Rosemary erwo nĩ assist. Tondũ nĩ niĩ ndathomirwo. Kavindio kau Wandua nĩ ũthikĩrĩirie. Mũndũ wa mbere ũrĩa wathomirwo nĩ rĩtwa rĩakwa. Koguo nĩ niĩ ndaneirwo mwĩrĩ. Agĩcoka mwena wa mbarĩ ya Magdalene. Akiuga ndekwenda gũtũtigithũkania ta bamĩrĩ. Akĩoya Rosemary. Niĩ na Rosemary nĩ ithuĩ twabatiĩ tũikare thĩ. Twĩrane ũrĩa tũkwambĩrĩria mĩbango ya mathiko. Tũcoke twĩte wakiri witũ na wao. Ningĩ mawakiri-rĩ Wandua-rĩ mokagĩra ha na cira nĩ ũtuirwo. Ta rĩu ona kũrĩ order yaumĩte gatuĩke ĩthiĩ borithi ĩrĩa ĩ hakuhĩ ĩtagwo ya Kijabi police station. Wandua korwo tũtarĩ na haro-rĩ, borithi irokĩra ha thĩinĩ wa mathiko ma baba gũtarĩ haro-rĩ, korwo nĩ mokire tũnyitane ũrĩa niĩ ndendaga tũthike baba-rĩ, borithi ingĩokĩire ha, wakiri angĩokĩire ha, na cira wa wakiri kana wĩra wa wakiri wathirire o rĩrĩa igoti rĩatuire rĩkiuga atĩrĩrĩ mũthuri ũcio athikwo kũna, wĩra wa wakiri wathirĩire hau. Kũu kũngĩ warĩ wĩra witũ tũnyitane tũthike baba. Koguo-rĩ niĩ ndirĩ handũ ndĩrona mawakiri mabĩrire. Makĩbĩrĩire ha na wakiri tũngĩamwarĩirie ithuĩ tũrĩkĩtie kuonana kana kwaranĩria, matitige kũhaka mawakiri ndoro.
matige kũhaka mawakiri ndoro tondũ nĩ kũmahaka ndoro. Na nĩ ndakwĩra order icio ũrĩa ciathomirwo. Order ya mbere yaheirwo mawakiri makĩrwo matũteithĩrĩrie, na order ya kerĩ ĩkĩheo borithi ya Kĩnjabi, ya gatatũ ĩkĩheo Kĩnjabi nĩgetha matwĩtĩkĩrie mwĩre. Ngoria atĩrĩrĩ, Kĩnjabi nĩo mabatiĩ gũka gũtwetha kana nĩ ithuĩ twabatiĩ tũkamethe? Police station nĩ ithuĩ twabatiĩ kũmetha kana nĩo mabatiĩ gũtwetha? Nĩ ithuĩ tũkamethe. Koguo nĩ ithuĩ tũngĩanyitanire, family ya Magdalene na family ya Peris, na ithuĩ tũgethe mawakiri tũmere okai nĩ twabanga mathiko ma baba na twauga nĩ Friday kana nĩ Saturday, mawakiri no gũka mangĩũka ta arata kana moke kũrĩ client yao, moke mone tũgĩthika mũthuri ũcio maraciragĩra, no mwĩrĩ ũheanĩtwo gũtirĩ handũ wakiri ũkagĩra. Ĩyo mangĩkinya handũ rĩu mauge rĩu nĩ ũguo nĩ twĩtĩkĩtie, no mwĩtĩkĩre? Ndakwĩra atĩrĩrĩ Wandua, nĩ njethete thayũ na ndakwĩra rĩa mũico ndĩrawethaga ira kanitha-inĩ wa ACK. Niĩ ũmũthĩ ũyũ Rosemary angĩhũrĩra thimũ anjĩre ũka, ũhoro nĩ wathira ũka tũthike baba, niĩ ona ndingĩconoka ngĩthi gwake, ona ndingĩconoka akĩnjĩra ũka tũcemanie handũ hana. Ingĩgĩconorwo nĩkĩ Wandua? Ndirĩ kĩndũ kĩngĩnjonora, no family ĩno itũ ingĩhũrĩra thimũ ndĩmere ũkai, family ya Magdalene nĩ yetĩkĩra tũthike baba. Koguo kĩu nĩkĩo kĩngĩkorwo niĩ gĩgĩkeno gĩakwa. Niĩ gĩkeno gĩakwa Wandua nĩ korwo andũ acio moka twaranĩrie, tũnyuanĩre na tũrĩanĩre, tũcoke twĩrane ũrĩa tũgũthika baba. Tondũ mbara ĩno yothe rĩ, niĩ ndiũĩ ĩrehetwo nĩkĩ. Niĩ mbara ĩno yothe ndiũĩ ĩrehetwo nĩkĩ. No nĩ ndĩrona mbara ĩno yothe rĩ, nĩ ĩracogerwo nĩ andũ. Tondũ ndĩrona mũthuri ũcio ngwarĩtie ũhoro wake wĩtagwo Kang'ethe, no ũcio wĩtagwo Somba, nĩ maracogera mbara ĩno yothe. Tondũ hihi maragĩciria atĩrĩrĩ, mũgũnda ũrĩa wa baba wĩ kũrĩa rũgũrũ rĩ, atĩ gwĩ kĩndũ mangĩheo. Aca gũtirĩ kĩndũ mangĩheo. Magagĩciria atĩrĩrĩ, twacogera ngũĩ ĩno rĩ, andũ aya matũra maciraga rĩ, gũtirĩ kĩndũ mekũngĩnia andũ acio Wandua. Gũtirĩ kĩndũ mekũngĩnia. Na nĩ ngwenda kwarĩria family ya Magdalena, tondũ nĩ njaragĩria family ya Peris, ndĩmere atĩrĩ, ona twatũra magoti-inĩ nĩ mawakiri tũthũkũmagĩra, na mawakiri nĩmo magunĩkaga. Ithuĩ gũtirĩ kĩndũ tũgunĩkaga nakĩo, no macira ma gũthũkanĩria marĩtwa. Ngauga atĩrĩrĩ Wandua, kĩũria kĩu wanjũria, niĩ ingĩkorwo ndĩ ready, mangiuga nĩ mekwenda gũka na ndamera nĩ karibu, moke twarie tũrĩanĩre, tũcoke twambĩrĩrie mĩbango ya ũrĩa tũngĩthika baba. Niĩ nĩ ngwenda kwarĩria Rosemary wa Kĩrĩka, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, igoti rĩa mũrorire na rĩkĩmũhe gĩtĩo. Gĩtĩo kĩa mbere akĩheo ta mwana ũrĩa mũkũrũ thĩinĩ wa nyũmba ya Magdalene, tondũ mwana ũrĩa ũrarĩ mũkũrũ wĩtagwo Waweru nĩ arakuire. Agĩcoka rĩkĩmũrora rĩkĩmũhe gĩtĩo ta deputy governor wa Kiambu nĩ ũndũ wa cheo yake, rĩkĩmwĩkĩra hau na nĩgetha tũrute mwĩrĩ nake. Rosemary nĩ ngwenda gũkwarĩria ngwĩre atĩrĩrĩ, family ya Peris ndĩrĩ na thĩna na inyuĩ, tondũ tũtiarĩ na thĩna na inyuĩ kuma o kĩambĩrĩria, from the word go. Rĩrĩa mokire gũkũ tũtirĩ twakorwo twĩna thĩna na inyuĩ. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩigua roho wa Ngai nĩ akũhutia rĩ, no wĩna thimũ yakwa, niĩ no kũhũrĩra ũngĩhũrĩra. Ũngĩigua roho wa Ngai nĩ akũhutia rĩ, wĩigue no tũnine maũndũ maya rĩ, no wethe mũhunjia angĩkorwo we nĩ ũraigua hinya kũnjarĩria, o toguo niĩ ndĩrathiĩte gwetha mũhunjia. No wethe mũhunjia anjĩte na agwĩte, kana ũmũtũme kĩama ũmwĩre ũrĩa ũkwenda. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Rosemary, niĩ ndĩ ready, tondũ ngoro yakwa ndĩraugire ĩkahona ironda rĩrĩa tũgathika baba Wandua. Tondũ ũmũthĩ ũyũ gwakĩa na gwatuka, mũndũ eciragia o ũhoro wa baba. Kana ta rĩu ndĩ haha kwa media ngeyũria andũ marauga atĩa, andũ matũtuaga, andũ maugaga ithuĩ nĩ ithuĩ a. Angĩkorwo mũthuri ũcio atũciarĩte na agatũrera, Ngai nake agatũteithia tũgakinya hau tũkinyĩte Wandua. Mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo nĩ mĩingĩ tondũ ndĩ cũcũ, Ngai agatũma nyone twana twakwa. Ngauga atĩrĩrĩ, rekei twĩtigĩre Ngai ũrĩa ũninanaga na ũrĩa ũtũragia andũ muoyo, na tũmenye baba nĩ akuĩte no ndarĩ kũndũ athiĩte, na nĩ ndĩraugire ũguo hĩndĩ ĩngĩ Wandua.
ndarĩ kũndũ athiĩte no akoragwo akĩona maũndũ marĩa tũragerera na maũndũ marĩa tũratwarana. Ongorwo niĩ nĩ niĩ ndĩraria maheni nĩ arona, angorwo nĩo mararia maheni nĩ arona, ngauga atĩrĩrĩ, ndĩrenda kwĩra Rosemary twĩtigĩre Ngai. Twĩtigĩre Ngai ũrĩa ũninaga mĩĩrĩ ĩno na ũrĩa ũtũragia mũndũ muoyo. Ũguo noguo ingiuga Wandua. Ĩĩ. Nyambu. Yes, ciugo ciaku cia mũthia ũkĩrota mwĩrori. Niĩ ciugo ciakwa cia mũthia ingĩra mwĩroreri atĩrĩrĩ, mwĩrori nĩ muonete tũ video twitũ twĩrĩ tũtatũ nĩ tũtwaranĩte na inyuĩ ihinda rĩega mũno, na nĩ mũrangenia na nĩ mũraka ngoro yakwa, tondũ nĩ mũrauga nĩ mũratũhoera, nĩ mũrauga nĩ mũratũiguĩra tha. Nĩ wega mũno tondũ mũndũ aiguĩra mũndũ tha nĩ kũgũa agũaga ndu-inĩ akamũthaithanĩrĩra kwĩ Ngai. Na kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩ kwa Ngai gũtirĩ dustbin. Dustbin nĩ kĩara kĩa mahuti na Gĩkũyũ. Bibilia ĩtwĩraga kwa Ngai gũtirĩ kĩara kĩa mahuti, gũtirĩ kĩara kĩa mahoya sorry. Koguo rĩ, mũthikĩrĩria nĩ ngwenda gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũguo tũtwaranĩte. Mahoya tũhoyagĩra kwa Ngai gũtirĩ kĩara gĩa gũikia, Ngai no amandĩkaga. Bibilia ĩtwĩraga rũgendo ruothe wanathiĩ nĩ rũgathimwo na kilomita. Ndĩthomagĩra kĩrĩkanĩro ngaigua ũguo. Rũgendo ruothe wanathiĩ nĩ rũgathimwo na kilomita. Namo maithori wanaita namo magathimwo na rita, na mũndũ akarĩhwo wĩra wake ũrĩa anaruta gũkũ thĩ. Ngauga atĩrĩrĩ athikĩrĩria aitũ, Ngai nĩ akamũrĩha wĩra wanyu wa gũtũhoera na gũtũririkana kũringana na mileage ĩrĩa mũndũ egũthiĩ igũrũ rĩa gũthikĩrĩria na igũrũ rĩa kũhoera bamĩrĩ ĩno. Koguo athikĩrĩria akwa nĩ mũngenetie mũno, na ngera Ngai ũrĩa ũtũragia andũ muoyo amũririkane, amwĩke wega na amũhe ngoro ĩyo ya gũikara mũgĩtũhoyagĩra, tondũ ihoya no rĩongo, tondũ hatirĩ handũ hangĩ ithuĩ tũngĩenda ũteithio wanyu, tondũ igoti nĩ rĩratuire itua. Na njĩre mũthikĩrĩria wakwa nĩ tũthiĩte karũgendo karaihu mũno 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 Wandua. Kau ũraigua mawakiri mau makĩrwo, nĩ tũthiĩte karũgendo karaihu mũno, na nĩ mũraigua ithuĩ bamĩrĩ ya Pelis tũtikĩrĩ na mũndũ wĩ handũ kawĩra atĩ angĩrwo atĩ ũcio toguo tũragwĩta deputy governor akĩrwo atĩrĩrĩ atĩ ũcio rĩ nĩwe ũkĩtũmĩte andũ aya matũre magoti-inĩ. Ithuĩ tũrauga Mary arenda tũcoke igoti-inĩ thĩinĩ wa court of appeal, tondũ akĩrĩ na mbia iria irarutwo igoti nĩ andũ a Kiambu, tondũ ngĩgĩciria hihi we ndakĩheagwo mbeca igĩkĩrĩte o kuma 500,000 hihi gũgĩthiĩ na igũrũ mweri. Mbeca icio nĩ igoti rĩrĩa rĩrutagwo nĩ andũ a Kiambu, na o mweri o mweri nĩ akoragwo etereire. Koguo agĩeterera agĩcokia cira appeal rĩ nĩ aramenya igoti rĩa andũ a Kiambu rĩho. Auga atĩrĩrĩ athikĩrĩria aitũ mũtũririkane mũno, Ngai amwĩke wega mũgĩtũririkana. Na nĩ njũĩ Ngai wa muoyo nĩ ekũmũrathima, na nĩ njũĩ Ngai wa muoyo nĩ egũka gũkinyia ũndũ ũyũ mũthia. Gũtirĩ ũndũ wĩkĩambĩrĩria athikĩrĩria ũtarĩ mũico. Koguo nĩ njũĩ ũndũ ũyũ nĩ ũroka gũkinya mũico tondũ wa Ngai kwenda. Na Ngai nĩ aiguagĩra tha andũ arĩa enda kũiguĩra tha, na nĩ njũĩ ithuĩ nĩ atũiguĩrĩire tha na nĩ egũthiĩ na mbere na gũtũiguĩra tha. Ũguo nĩguo ingĩra mũthikĩrĩria Wandua. Ĩĩ. Ngĩrĩgĩrĩria kĩũria kĩa mũico kuma andũ no makorwo makĩnjikĩria mahiga. Nĩkĩ kĩatũma mũgucanĩrie gũthikwo gwa baba wanyu na andũ marauga bata to athikwo kũrĩa arĩ thikwo? Reke njuge Wandua, bata to gũthikwo o kũrĩa mũndũ angĩthikwo. Wandua ta rĩu na ndũngĩkua nĩ ũndũ wa kiugo kĩu gĩakwa. Wandua ta rĩu ũngĩkua ũmũthĩ to nginya ndũngĩũka gũthikwo gũkũ gwitũ. Njuge atĩrĩrĩ, kĩũgĩkũyũ kũringana na mila na desturi za Wakikuyu, ndaria ũhoro wa kĩmira, arĩa marathikĩrĩria nĩ maramenya ũrĩa desturi cia Gĩkũyũ. Ndaiguire na nĩ ndĩrerire athikĩrĩria, niĩ ndiũĩ kũrĩa athuri acio maumĩte. Maugire mũthuri abatiĩ gũthikwo he mũtumia ũrĩa mũkũrũ, na nĩkĩo ithuĩ twarũmĩrĩire ũgĩkũyũ atĩ baba abatiĩ gũthikwo he mami, to mami nĩwe mambanĩrĩirie nake na nĩwe mũtumia ũrĩa mũkũrũ. Wandua ndĩramakire mũno ngĩona comments cia andũ. Ndĩrona nginya Mũjaluo ũraugĩte atĩ ona kwao Njaluo-inĩ mũthuri angĩkorwo ena atumia makĩria ya erĩ athikagwo he mũtumia ũrĩa mũkũrũ. Koguo ngauga atĩrĩrĩ, ũũ ti ũndũ mũgeni na ti ũndũ ũtarĩ wahanĩka. Ũũ nĩ ũndũ ũrĩ wahanĩka. Baba tiwe wa mbere kũgũra atumia erĩ kana atatũ, gũtũrĩte kũgũranĩtwo.
na muthuri athikagwo he mutumia uria mukuru. Koguo ithuĩ tutiragucanĩria baba ati tondu wa kĩ kana kĩ kana wakĩrĩe nakĩo wa ndua. Ndĩrakwĩrire nĩ ithuĩ tũrarigĩrĩirie na baba akuire e moko-inĩ ma my sister, akuire mena my sister amũnyitĩte. Tũtiaikaraga nake thibitarĩ tondu baba nĩ akuĩte taito, na nĩ ndĩrakwĩrĩte ũguo. Baba ndarĩ na taito kũrĩa thibitarĩ, ndarĩ kĩndũ akuĩte agathiĩ nakĩo thibitarĩ. Ngauga atĩrĩrĩ, ithuĩ ti indo cia thĩ tũragucanĩria, no nĩ tũragucanĩria rĩrĩ, baba oke athikwo he mutumia ũrĩa wakĩmambanĩrĩirie, ũrĩa ũĩ wanake wa baba, nake baba ũrĩa oĩ ũirĩtu wa mutumia wake, oke maikaranie hau. Tondu baba nĩwe waikarĩrĩirie atumia acio angĩ muthuri, mami nĩwe waikarĩrĩirie atumia acio angĩ muthuri. Tondu tiga mami aikarĩrĩirie atumia acio angĩ muthuri rĩ, mahihi matingĩakĩmuonete. Tondu baba aumĩraga na kũu e muthuri mutheru, aumĩraga e muthuri mũhũnu mũrugĩre nĩ mutumia wake. Kaĩ kwĩ mutumia kũrĩa bara ũngĩenda muthuri wĩna gĩko? Ithe matiakĩendaga baba tondu wa ũrĩa aigĩtwo wega nĩ mami? Ithe matiagĩũkaga he baba tondu wa ũrĩa baba arugĩirwo wega nĩ mami? Nĩ wega wa ndua kũringana na Ũgĩkũyũ, mami mariganĩrĩrie, matuĩke a kũrigania na baba kana kũrĩkanĩrĩria rũgendo rwao rwa mũico, na nĩruo rwa harĩa magakoma. Mũndũ angĩenda gũkũnyita gũkũnyita atĩa? Niĩ wa ndua mũndũ angĩenda kũnyita, tondu mũndũ no ende kũhũrĩra, niĩ nĩ mbatarĩte gũtarwo na ndirarega gũtarwo. Nĩ ndĩrabatara gũkocwo na ndirarega gũkocwo, ndiũĩ nguga gũkocwo na Gĩkũyũ nĩ kuga atĩa. Ndiregete kũrutwo mahĩtia. Ũngĩona mũthikĩrĩria wakwa he handũ ũngĩnduta mahĩtia, mũthikĩrĩria wakwa ũngĩona he handũ ũngĩnũnga, no ũnunge through namba yakwa ya thimũ, na nĩyo 0705 91 42 42, 0705 91 42 42. Mũthikĩrĩria wakwa wĩ karibu sana mũno, ũkĩndara, ũkĩnikosoa, na nĩ ngũthikĩrĩria gũkosoa, na nĩ ngũthikĩrĩria mataro maku, na nĩgetha twethe wagĩrĩru. Yes, mũrori nĩ wakĩiguĩra rũgano, na hau naho tũgũtigĩra tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngũkiumĩra ngũririkanie njĩtagwo Mũgathua wa Mwangi. Na niĩ mwĩroreri ngiumĩra njĩtagwo Nyambura Mactavi kuma Ithamĩro TV.